Karibu sana mwirori wakwa, wĩ thayũ? Ndoka nĩgetha tũkorwo tũgĩtereta hwainĩ wa ũmũthĩ. Ũhoro ũkoretwo ũkĩũrio, na njuge ti ũhoro ũkoretwo ũkĩũrio, nĩ ũhoro ũkoretwo ngona nĩ ũragia andũ, no ndarora ngona andũ matirĩ, he kĩũria andũ matarĩ meyũria, kana magakorwo matiũĩ, kana rĩciria rĩu rĩtirĩ rĩakinya hau ũguo. Koguo rĩrĩa ũkũigua ũhoro ũraheanwo, ũgeciria rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ nĩ kũhenania ahenanĩtie. Gĩkũnyita ũgeni tũkorwo tũkĩarĩrĩria, tũgĩtereta ndereti ĩno. Kĩũria kĩa ũmũthĩ tũrora nĩ atĩrĩrĩ, Jesũ rĩ, eha ihinda rĩrĩ, mahinda maya Jesũ eha na hana atĩa? Ĩyo nĩyo ndereti ya ũmũthĩ, na nganyita ũgeni mũndũ ũgwĩtwo Mũrũ wa Njenga, tũkorwo tũkĩaranĩria, nĩ gũkorwo agĩtwarĩria. Koguo karibu sana, angĩkorwo nĩ ũranjigua ũkorwo ũkĩnyandĩkĩra hau, toguo ngwĩraga ndigagĩkorwo ndĩ haha ngĩarĩria. Nĩ ngatho mũno. Koguo ndereti ya ũmũthĩ, na tũtikaume nja ya ndereti, nĩ atĩ Jesũ ĩ, eha na ahana atĩa kwa mahinda maya tũrĩ? Jesũ ahana atĩa kana ekũ? Ngiuga Jesũ nĩ ũrĩa andũ mamwĩtaga, rĩtwa original nĩ ĩrĩa Yehoshua, mũrĩithi na mũtongoria wa andũ a Ngai, arĩwe Gatũrũme kana kiugo kĩa mũtũmbi, ũrĩa atũire eho na agĩcoka gũka gũkũ thĩ. Na ngiuga ũrĩa watũire eho, nĩ ndakararia ibuku rĩrĩ igana kwa igana, ndiũĩ kana nĩ rĩroneka, nĩ ndarĩkararia igana kwa igana, tondũ ibuku rĩrĩ rĩtikoretwo rĩgĩtambũra gũkorwo kwĩ eho ũcio mũrũ wa Ngai atanoka gũkũ thĩ. Ũnyite wega, atanoka gũkũ thĩ, ibuku rĩrĩ tũgwĩtwo Korani, ũhoro ũcio rĩtirĩ, na ona kanitha nyingĩ cigakorwo ititambũrĩte gũkorwo arĩho, kana magakorwo ona matiũĩ arĩho etakĩ, na andũ aingĩ mũno magakorwo magĩciria arĩho eta Ngai, kana arĩho ũcio wĩ igũrũ mũno, no magateanĩria ũrĩa arĩ, makĩenda o kũhũthia watho, o kwenda kũhũthia kiugo kĩa mũtũmbi arĩkĩo nĩ watho na ũrathi. Reke nyingĩre ndereti-inĩ ya ũmũthĩ, na ngwanjia na rĩandĩko rĩ haha, rĩ thĩinĩ wa Johana. He mũndũ wĩrĩga kũnjĩra na nĩ thomaga Johana, Johana tũthomaga biũ. Karĩithia okorwo Mũrũ wa Njenga angĩkorwo nĩ ũranjigua na nĩ ũkwenda nguongerere, ngwenda ũnjĩre ĩ ũguo, angĩkorwo wĩ ready. Ĩni rĩu ndigagĩgwĩkĩre ngĩkore atĩ nĩ hĩndĩ ũraharũkia nguo. Nĩ ona ndigirwo ũndutire nĩkĩ? Ngũkorete wĩkĩrĩte video ndĩrĩ ho na audio ndĩrĩ ho, ndagĩciria ndũgĩikarĩte thĩ wega. Nyuma sawa. Ngweheretie nĩgetha wakorwo ũgĩte thauti. Nĩ ngũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, na hena kanegene karauma na hau thutha waku. Reke ndĩkeherere. Na waingĩra na thimũ, tondũ ũroneka video yaku ĩroneka ĩ gatirica handũ ha kwĩhoka. Ndaingĩra na thimũ
no nĩ ndaingĩra studio rĩu no ngũhũthĩra thimũ tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ndonire kompiuta nĩ yatũthĩnirie hanini. Okay, ndereti ũmũthĩ nĩ ũrakĩmĩona na thĩinĩ wa video twĩrĩga gũthondeka nawe mwena waku ngĩbuata comment iria ciĩ hau ũguo. Nĩndĩrarorire ndĩrona ũndũ ũrĩa ũragia andũ mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mũrũ wa Ngai arĩ mahinda maya, na tũtanakinya hau ũguo ngwĩciria no twambe tũhutie ũrĩa arĩ tene. O kũhutia nĩ tũrĩũka twerethere, tũcoke tũhutie ũrĩa agĩũka gũkũ thĩ, nĩgetha tũcoke tũingĩre ũrĩa arĩ, ũrĩa acokire gũikara. Wa mbere ndiugana wĩna maandĩko maku hau, tũthiĩ na mbere tũgĩthomaga. Ndĩ na ibuku haha no ndirĩ na maandĩko makwa. Wĩna ibuku wĩna ibuku hau rĩa iratathi rĩrĩ rĩa rĩandĩke mohoro. Na karibu sana inyuĩ tũratwarana. Thayũ Patrick Kimani, Grace Kifanyu, karibu sana. Emily Maina, Lebanon na Remnant, Matigari arauga hamwe na ithuĩ, na SI tuned from UK. Twĩthĩ ng'ima thaa ici. No menye waigua Patrick Kimani ũkamenya twĩ Rwaka. Nginya andũ a Rwaka twĩnao hakwa haha. Na twaigua mũndũ gwĩtwo Karĩithi tũkamenya andũ a Ngarariga twĩ hamwe mũno. Na wakĩnyona gũkũ studio ĩno ndĩrakĩmemerekia ĩmwe kwa ĩmwe kuma Njoro. Njoro ĩ kaunti-inĩ ya Naikuru. Naiguĩte yananio no nĩ kũrumwo ĩrarumagwo. Ndaiguire mũndũ ũngĩ amĩta atĩ Nakuru Girls. Ngwĩciria nĩ atongoria tondũ thaa ici atongoria arĩa makĩrĩ ho nĩ andũ a nja. Nĩ ngwenda ũtũthomere thĩinĩ wa Mika 5:2. Mika 5:2. Ndĩrenda twambe tũrore ũrĩa arĩ ho. Kana mbere ĩyo atanoka gũkũ umĩte kũ kana arĩ ũ. Na kana nĩ ithuĩ tũhenanagia kana nĩ Korani ĩhenanagia. Nĩguo. Na no ikora ngiuga Korani harĩa Korani ĩbingagĩra mũrũ wa Ngai nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo ho gwake hĩndĩ ya tene atanoka gũkũ thĩ. Hau Korani ti kũhutĩria atĩ kũbinga nĩ not. Na to Korani tu, ndanakorwo na ngĩaria na andũ arĩa metaga theologians anene kana atuĩria a Ngai, tondũ tungiuga theology nĩ theos na logos, ũguo nĩ takuga gĩthomo gĩa gũthoma Ngai. Na kwĩna ingĩ ndanacemania nao maugaga atĩ ndarĩ ho agĩire rĩrĩa aciarirwo. Ũguo gũgakorwo nginya thĩinĩ wa ũkristiano ngarari ĩyo ĩrĩ oho, kana arĩ ho kuma tene na tene. Na hĩndĩ o yothe mũndũ ũngiuga agĩire nĩ ũndũ wa gũciarwo nĩ Mariamu, mũndũ ũcio nĩ akoragwo enja ya ũhoro 100%. Na mũndũ ũrĩa ũngĩ ningĩ, na nĩkĩo gĩcunjĩ kĩnene kĩa Kristiano, ũrĩa ũngiuga atĩ mbere ĩyo atanoka gũkũ thĩ arĩ Ngai, onake agakorwo arĩ o nja 100%. Namba nene ya kũigua ndũranjigua atĩ namba nene ya Kristiano. Namba nene ya na gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩrĩa kĩnene mũno gĩa Kristiano arĩa moigaga mbere ĩyo arĩ Ngai. Na harĩ na gĩcunjĩ kĩngĩ ningĩ kiugaga arĩ mũraika Mikaeli.
Ũguo gwakorwo thĩinĩ wa Kristiano mena magayanĩte icunjĩ igũkinya o ithatũ, nĩguo na nĩho tũiga atĩ hena gĩcunjĩ gĩkuga ndarĩ ho, nĩ arĩ ho e Ngai, nĩ arĩ ho e Mikaeli, na hagĩkorwo na angĩ makiuga arĩ ho e mũrũ wa Ngai, no nĩ anini mũno. Koguo gwakorwo thĩinĩ wa Ũkristiano kwĩna icunjĩ inya. na rĩu nĩho ngwaragĩria ũhoro wĩ thĩinĩ wa Korani Ĩĩ, ĩbingĩte igana kwa igana ndarĩ ho, ĩĩ, yani ĩĩ, gũtambũra kwayo arĩ ho, ti ũguo rĩu ti ũguo Bible ĩhutagĩrĩria kana akristiano makanjia kũgweterera arĩ ho. Ibuku rĩgwĩtwo Korani rĩbingĩte igana kwa igana, koguo uwepo wake e kiugo Korani ndĩratambũra. ĩĩ. Na koguo nĩ tũgũthoma ibuku rĩa Bible, koguo tũgũthoma Mika 5:2. Na nĩho ndĩ. Ĩthomera. No rĩrĩ we Bethilehemu Efiratha rĩ, ona harĩa wĩ mũnyinyi mũno thĩinĩ wa mĩhĩrĩga ya Juda, gwaku nĩkuo gũkoima mũndũ igũrũ rĩakwa, na nĩwe ũgatuĩka mwathani o kũu Isiraeli, nake kĩhumo gĩake arĩ oho tene na tene, ona mĩndĩ na mĩndĩ. Njokere gĩcunjĩ kĩu kĩa mũico. Nake kĩhumo gĩake arĩ oho o tene na tene, ona mĩndĩ na mĩndĩ. Atĩ tũkinya ha? Ũyũ tũrarĩrĩria ũrĩa warĩ aciarwo Bethilehemu Efiratha, koguo nĩ kĩhumo gĩake nĩ tene na tene, arĩ ho ona atanoka. Ũguo tuge ndaratuĩka agĩa ho tondũ nĩoka, aroka tondũ atũire ho. Ũguo ti kĩanjĩrĩria aragĩa. Nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta kwa mũhiano thaa ici ũguo, ũmũthĩ thaa ici ũguo nĩ twaingĩra studio. Thaa ici ũguo kũingĩra studio ti kuga atĩ nĩ thaa ici twagĩa. Aca. Kuma kuo nĩ kũingĩra tũtekũingĩrĩte. Nĩ harĩa tũtegũtonyete thĩinĩ wa studio. Na nĩ twauma kuo na nĩ tũkwaragĩria andũ angĩ, no tũtiuma thĩinĩ wa studio. Nĩguo. Thaa ici ti hĩndĩ twanjia kwaria, nĩ tũkwaragia no tũtikwaragia thĩinĩ wa studio. Koguo mũrũ wa Ngai arĩ ho na agĩũka agĩciarwo Bethilehemu Efiratha. Ĩtikuo no kuo ũyũ ũraciarwo, ĩtikuo. Nĩkuo aciarirwo. Koguo hau Mika agakorwo ũrĩa arathĩte igana kwa igana nĩ kwaingĩra. Tũgĩũke hewe mwenyewe, tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 1. Na nĩ kũratuĩka atĩ Johana nĩ tũmĩthomaga mũno, ndaigua wa gwĩtwo kaũndũ. Na nĩ tũrĩũka na tũtarĩrie nĩkĩĩ gĩtũmaga tũthome Johana mũno. Johana 1 kwanjia 1. Johana 1 kwanjia 1. O kĩambĩrĩria rĩ, ũhoro warĩ o kuo, naguo ũhoro watũire o harĩ Ngai, naguo ũhoro watariĩ o ta Ngai. Atĩrĩrĩ, tũkĩario thĩinĩ wa ũhoro ũyũ, tondũ with ĩrahũthĩka maita merĩ. Thĩinĩ wa Bible ĩhũthĩkaga maita merĩ, na was God ĩhũthĩkaga rita rĩmwe. No ataũri nĩ mendaga gũtindĩkĩrĩria, no igua kiugo arĩ Ngai. No matiendaga kũmenya atĩrĩrĩ, atĩ kiugo gĩkĩ ũguo nĩ kĩratarĩrio rita rĩa mbere, gĩkerwo kiugo kĩarĩ kuo na Ngai kuma o kĩambĩrĩria, gĩkerwo kiugo kĩarĩ o Ngai, na kiugo kĩarĩ o, yani matũraga ona Ngai. Nĩguo harerwo. Nĩguo harerwo. Rĩu rĩ, andũ makaremwo nĩ gũtaũkwo kiugo gĩkĩ kĩarĩ Ngai. Andũ mageciria atĩ kiugo kĩarĩ Ngai ũcio the most high, mageciria. No ngwĩciria no tũrore translation ya Kĩngiriki kana. Tondũ ngĩthoma na translation ya Kĩngiriki ĩnjĩraga ũndũ ũngĩ. Tondũ kũringana nayo yugaga haha mũico hataũragwo atĩ onaguo ũhoro warĩ o Ngai, yugaga ũndũ ũngĩ. Ta reke tũmĩthome. Na nĩ ũranyona kamera-inĩ? Ndĩrakuona rĩu nĩ wacenjia rĩu woka gatirica.
ndũgakĩmake. Ndirĩ gatirica-inĩ nĩ harĩa ndĩrahũthĩra thimũ, no kompiuta nĩ njũĩ nĩ ĩkũhingũka nĩ tũkũmĩhũthĩra. Tũrathoma thĩinĩ wa Johana 1:1 yugaga en aren en o logos kai o logos en proston theon kai Dios en o logos. Ũgĩtaũra nĩ ta kuga in the beginning was the word, and the word was with God, and the word was and God was. Ndirakuigua. No ngĩthoma nĩ ndaiguĩka. Haha ndũrora ya kerĩ, and the word was. Reke ndĩmĩcokere rĩngĩ tondũ ĩroiga en aren en o logos kai o logos en proston Dion. A mũico maranjia na Theos alafu en o logos. Ndĩrauga atĩ nakĩo kiugo kĩarĩ Ngai. Aca. Ĩroiga nake Ngai nĩonekaga thĩinĩ wa kiugo, kana Ngai nĩonekaga harĩ kiugo. Tondũ ũngĩrora ũrĩa ciugo ici cia mbere ĩrauga en arche en o logos kai o logos en proston Dion. Logos was with God. Ũguo logos was with Theon. Koguo kiugo kĩarĩ na Ngai. No haha hangĩ-rĩ ĩkauga kai nĩ kuga and Theos en o logos. Theos nĩyo yanjia rĩu handũ hanjie na kiugo. Ĩyo twĩragwo atĩ and the word was God. Aca. God was God was seen in the word, kana God was represented in the word, kana Ngai nĩonanagio thĩinĩ wa kiugo. Ũguo nĩ ũhoro wa ma. Nocio nĩguo ũhoro wa ma tondũ hĩndĩ ĩrĩa Filipo, ona Filipo hĩndĩ ĩrĩa aroria mũrũ wa Ngai atĩ tuonie ithe witũ, akamwĩra nĩ mũnyonete na mwacoka kũũria ndĩmuonie awa. Ũguo arenda kũmera atĩa atĩ we tondũ nĩwe kiugo thĩinĩ wake, kana we hĩndĩ ĩrĩa tũkũmuona tũbatiĩ gũkorwo tuonete ithe witũ. No andũ arĩa maroraga ũhoro ũcio nĩ mendaga gũtua atĩ nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũhũthĩre Jesũ onagwo gũkũ thĩ, makenda gũtua atĩ ũcio nĩ Ngai wonagwo gũkũ thĩ, no tiguo. Tondũ kũhĩtũkĩra Jesũ, ũguo nĩ kuga ũguo. Tondũ kĩũria kĩmwe na tũrore na njĩra ĩmwe, mũndũ ũrĩa warĩ mwonju-rĩ kana mũtumumu ũtonaga-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ahonirio, mũndũ ũcio athire oĩ nĩ ũhoti wa Ngai wa mũhonia. Mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũyũ wakorete Jesũ ũtukũ, Nikodema, nĩ amwĩra atĩ maũndũ marĩa wĩkaga nĩ tũĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩka Ngai atarĩ nake. Koguo Jesũ nĩ aroneka, Ngai nĩ aroneka kũhĩtũkĩra Jesũ. Ĩni na andũ makoimbũra. Ũguo nĩ ũhoro ũraimbũrwo atĩ maũndũ marĩa ũreka-rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩmeka Ngai atarĩ nake. Ũguo na magĩthi kuga nĩ ndaimono enacio nĩ mamenyaga ici ti ndaimono, gũtirĩ mũndũ wĩna ndaimono ũngĩka ũguo. Koguo translation njega ingiuga atĩrĩrĩ, o kĩambĩrĩria ũhoro warĩ kuo na ũhoro matũra na Ngai. Naguo ũhoro nake Ngai nĩ oneka kũhĩtũkĩra ũhoro. Na twĩ hau watũraga na Ngai ũkiuma o kĩambĩrĩria. Na twĩ hau Ruco-rĩ, ta nĩ tũhingũrie thimũ 8:22 tuone kana nĩ ma. Thimũ 8:22? Thimũ 8 kwanjia 22 tuone kana nĩ ma ũguo Johana aroiga kana nĩguo, kana Johana akorwo araria meciria make. Tareke tuone kana nĩguo. Thimũ 8? Kwanjia 22.
Timonyanya twe dituiro iga atiriri. Ngai Niagire na niĩ o kĩambĩrĩria-inĩ kĩa njĩra yake o mbere ya kũruta mawĩra marĩa make ma tene. Ndathondeketwo kuma tene wa tene, o kuma kĩambĩrĩria thĩ ĩtanagĩa, thĩ ĩtarĩ yagĩa. Ũguo haha arenda kuga atĩ nĩ mbere ya kĩambĩrĩria kĩrĩa Musa aragĩrĩria. Tondũ kĩambĩrĩria kĩrĩa Musa aragĩrĩria thĩ ĩho, ũguo gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩ mbere ĩyo. Tathiĩ na mbere. 23 ĩkoiga atĩrĩrĩ, ndathokirwo 24, hingo ĩrĩa maria-inĩ kũu kũriku gũtagĩte ona kamwe, no rĩo ndaciarirwo hingo gũtarĩ na matherũkĩro ma gũtothokaga maĩ. Na nĩ atĩrĩrĩ, thĩ gĩũka kũmbwo Genesis 1, kwĩna maĩ na nduma. Kwĩna maĩ na nduma. Aciarĩtwo mbere. Na hĩndĩ ĩyo kwĩna maĩ na nduma Russo rĩ, maĩ marĩa me thĩ na kwĩna thĩ, kĩrĩa tarĩ nĩ mĩmera na ndĩrĩ na mũhanĩre, ndĩatari ũrĩa yatariĩ. No mbere thĩ ĩyo ĩtombĩtwo nĩ arauga we arĩ ho. Tondũ thĩ kĩũmbwo nĩ ũramba gũthiĩ yakwĩra atĩrĩrĩ, haha thĩinĩ wa kĩambĩrĩria thĩ kĩũmbwo rĩ, tũtirĩ handũ tũrona Ngai akiuga kũgĩe irĩma. Tũtirĩ handũ tũrona Ngai akiuga kũgĩe maĩ kana agĩkĩrĩra iria mũhaka. No gũtũma aratũma kũgĩe thĩ nyũmũ. Maĩ mauma kuo, kuma na maĩ na kuma thĩ na kuma na nduma. No haha nĩ tũrona ũyũ akiuga atĩ nginya icio itanagĩa arĩ ho. No tathi na mbere tũigue maikaranagia atĩa na Ngai. 25 ĩkauga atĩrĩrĩ, ndaciarirwo mbere ithuri itarĩ. Nĩ ithuri ndũkarigwo nĩ ndũ, ithuri nĩ irĩma. Ithuri itarĩ ciahandwo. Icio nĩ irĩma. Gũtanagĩa na irĩma. O we atanomba thĩ ona kana mawerũ kana kĩambĩko kĩa ngũmba ĩrĩa ciombire mabũrũri, hĩndĩ ĩrĩa athondekire igũrũ niĩ ndarĩ ho, rĩrĩa athiũrũrũkĩirie ũthiũ wa iria kũu kũriku na rũkiriri. Rĩrĩa ndarĩkia, o rĩrĩa arũmirie matu mairũ ma igũrũ, rĩrĩa ningĩ matherũkĩro ma maĩ ma kũrĩa kũriku mũno magwatire hinya, rĩrĩa ekĩrĩire iria rĩu inene mũhaka, nĩgetha maĩ matikanagarare rĩathani rĩake,
riria riathani riake ni rikuga mai matigakire thi nyumu na thi nyumu ndigana mai-ini ĩni na riathani riu koguo ithuĩ tutabuataga ithuĩ nĩ ithuĩ ndũrĩka akururire mikaro ya gitina gia thi hingo iyo yothe niĩ ndarĩ hamwe nake ndiwa kwĩrorerwo kwĩrorerwo niwe ngatuĩka nĩ niĩ akenaga nĩ niĩ hau nĩ ndĩ wa kwĩrererwo nĩwe ngatuĩka nĩ niĩ akenaga nĩ niĩ mũthenya o mũthenya ngatũhatũhaga mbere yake hĩndĩ ciothe ngagĩtũhatũha nĩ ũndũ wa thĩ ĩyo yake ya gũtũũrwo nĩ andũ o ngĩkenaga nĩ rũruka rũu rwa andũ. Rĩu ariũ akwa rĩ, o nĩ yathira nĩ yathira. Ũguo haha kĩrĩa Johana ekwaragĩrĩria nĩkĩ gĩkĩ kĩrarĩrĩrio haha? Na nĩma arĩ kuo mbere ona gũtarĩ kwagĩa ona kĩ kana kĩrĩ arĩ kuo. Na andũ aingĩ mahota gwĩciria atĩrĩrĩ, maandĩko maya tiwe. Reke tũhakikice ũngĩanjia ĩmwe ĩrarĩria ũhoro wĩgiĩ ũgĩ nũ? Nũ wĩtagwo ũgĩ wa ma? Ũgĩ wa ma nĩ ũhoro. Tũgĩcoke harĩa koguo o kĩambĩrĩria ũhoro warĩ kuo, na koguo nĩ tuona wega twa confirm arĩ kuo na arĩ kuo ũhoro agĩũka gũkũ thĩ. Johana 1:14 ũhoro agĩtuĩka mũndũ. Ta thoma atũraga ũhoro no yakinya 14 nĩ areretherwo nĩgetha oke gũkũ thĩ. Rĩu tũrenda tũingĩre rĩu agĩũka gũkũ thĩ agĩũka atĩa? Johana 1:14 nĩũranjigua? Nĩ ndĩrakũigua wega biũ, ngwĩhoka na nĩ ũranjigua. Ngwenda ũthome Johana 1:14. Nĩho ndĩrathoma. Nĩ ũkĩũrĩte. We ũhoro rĩ, agĩgĩtuĩka mũndũ agĩtũrania na ithuĩ, aiyũirwo nĩ ũtugi na ũhoro ũrĩa wa ma, na ithuĩ tũkĩonera riri wake, riri o ta wa mwana wa mũmwe oimĩte kũrĩ ithe. Na twambe twerethere atĩrĩrĩ, kuma Johana 1 kuma mũhari wa 1 nginya 13 ndiaragĩrĩria Jesũ gatũrũme, ndiaragĩrĩria Jesũ ũhoro. Andũ manyite wega 1:14 hau nĩho aratuĩkĩra mũndũ. Koguo tũtikiuga atĩ Johana 1:1 tondũ andũ mataũraga makauga ũcio nĩ Jesũ. Ũcio nĩ Jesũ kana ũcio nĩ mũrũ wa Ngai fomu ya tene atanatuĩka mũndũ. Agoka nĩwe wombire thĩ, nĩwe wahũthĩrio yani kũmba thĩ, atĩ nĩokire kũrĩ andũ ake no andũ ake matiamwamũkĩrire. Arĩa mamwĩtĩkĩrire anini nĩ maheirwo right ya gũtuĩka ciana cia Ngai. Nĩ ndorĩtie mũhunjia ũmwe ngĩmũria atĩrĩrĩ, aya matuĩkire ciana cia Ngai nĩ arĩkũ? Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ithuĩ Akristiano. Na ũmenye haha ũkristiano ndwanjĩtie hau. Ndwanjĩtie ona ndũkĩte. Hĩndĩ ĩrĩa rĩathani rĩokire gũkũ thĩ rita rĩa mbere, na nĩrĩo mũrũ wa Ngai original form, tondũ nĩwe rĩathani rĩa Ngai na nĩwe ũhoro wa Ngai. Rĩrĩa okire tene agĩtĩkĩrwo nĩ thĩ, yani agĩtĩkĩrwo nĩ arĩa mamwĩtĩkĩrire,
acio mamwĩtĩkĩrire makĩheo raiti ya gũtuĩka ciana cia Ngai. Acio nĩ a Joshua, acio nĩ a Musa, acio nĩ a Samueli, ona Nuhu eho, andũ ta Ibrahimu. No ti atĩ mũndũ ecirie atĩrĩrĩ atĩ acio rĩu matuĩkire ciana cia Ngai atĩ a Kristiano. Ndĩrona wĩna tũranyitana turanyitana wega muno. Rĩu koguo andũ matigage gũthoma haha Johana ĩmwe gũthiĩ ũguo ikũrũka ũguo. Ĩyo ĩrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũhoro, na ĩkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũhoro ndĩrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ Jesũ ena mwĩrĩ ũyũ ũrahutĩka. Ĩrarĩrĩria ũhoro kĩambĩrĩria atanagĩa mwĩrĩ. Rĩu twakinya verse 14 nĩguo rauga ũhoro agĩtuĩka mwĩrĩ. Na ina kanegenehe kidogo kanegene nĩ yakira rĩu. Koguo Johana 1:14 ĩgagĩkinya twakinya hau ĩgakiuga atĩrĩrĩ we agĩtuĩka ũhoro agĩtuĩka ũhoro ũrĩa tũkwaragĩrĩria kuma ĩmwe ũhoro ũrĩa wonanagia Ngai yani ũrĩa Ngai onekaga thĩinĩ waguo ũgĩgĩtuĩka mũndũ ũgĩkũrania na andũ. Ũcio hau nĩho okire gatũrũme nĩguo rĩu agĩũka oka gatũrũme thutha wa mĩaka ĩigana ũna kũruta wĩra. Ona 17 nĩ arahoya akoiga baba njoki ũrĩa ndarĩ thĩ itanagĩa. Na hau niho andũ mateyũragia arĩ atĩa, tondũ ndangĩkorwo augaga acokio tu o Ngai rĩngĩ. Tondũ nĩ Ngai arera. Nĩguo twĩ hamwe ũhoro ũrĩa Twĩ hamwe twĩ hamwe mũno. atĩ ũhoro ũrĩa tũraga ndĩriragĩria nĩ ũkinyĩrĩire kĩigue rĩu. Mũndũ ũrauga ũhoro ũrĩa tũraga ethaga nĩ ũkinyĩte rĩu rĩu nĩ twamuona mwĩrĩ tũtikwarĩria mũno tondũ mũno tũkwendaga kũmenya kwa ihinda rĩrĩ ahana atĩa. Koguo nĩ twamba twahutia tuona mbere arĩki ũhoro agĩũka mwĩrĩ ũngĩhutĩka arĩkia wĩra na atanarĩkia wĩra Johana 17 tũthomere 5. Johana nĩ 17. Johana wa Injiri 17 tũthome mũhari wa 5. Na rĩu awa ngocithia niĩ twĩ hamwe nawe mwene na rĩrĩ nari ũrĩa twatũire naguo hamwe nawe tene itanagĩa. Na he kanegeneka he ũndũ ũratithatithia mwena waku ũkaga kũnjigua rĩu nĩ yaka wega. He ũndũ ĩrathiĩ ũguo ĩkahana ta ĩratithathithia atĩ 17:5 na rĩu awa ngocithia niĩ twĩ hamwe nawe mwene na riri ũrĩa twatũire naguo hamwe nawe tene thĩ itanagĩa. Nĩ harĩa rĩu ũrĩa harĩa kĩrĩa harĩa thimũ ĩroiga atĩ thĩ itanagĩa ũrĩa o harĩa Mika aratwĩra arĩho tene na tene, o harĩa Johana atwĩra arĩ ũhoro. Hau nĩho arenda acokio.
arenda acokio ũhoro. Koguo mũthĩ ũyũ ũguo andũ mambe manyite atĩrĩrĩ, thĩ ĩno na igũrũ hatirĩ handũ ũngĩona mwĩrĩ ũrĩa wahũrirwo mĩcumarĩ. Rwanjega nĩ ũranjigua? Ngithiĩ na mbere, Rwanjega nĩ ũkũnjĩra. Koguo thĩ ĩno na igũrũ gũtirĩ handũ ũngĩona mwĩrĩ wa ũrĩa wahũrirwo mĩcumarĩ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa arĩkirie kuma gũkũ thĩ nĩ acokirio riri-inĩ ũrĩa arĩ thĩ ĩtanagĩa. Nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ kĩrĩa gĩatũmire acokio riri-inĩ ũrĩa arĩ thĩ ĩtanagĩa? Nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ? Tondũ gũtirĩ ũndũ wĩkagwo mwena wa Ngai o ũguo atĩ o ũguo itherũ, kana nĩgetha wĩkwo. He gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ũndũ ũyũ ũkorwo ũgĩkwo. Nĩkĩ gĩatũmire acokio riri-inĩ ũrĩa arĩ thĩ ĩtanagĩa? Na twambe tũrore thĩinĩ wa ũira wake, kana nĩ arauga nĩ arenda kuga ũndũ ta ũcio. Johana tũngĩthoma 17:16, tũngĩthoma 16 twanjie mũhari wa 7. No kaĩ ũguo ngũmwĩra nĩ ma atĩ nĩ kũmwagĩrĩire niĩ thiĩ. Koguo arauga nĩ abatiĩ gũthiĩ kwehera gũkũ thĩ, amu ndaga gũthiĩ, ndĩrenda tũnyitane wega, amu ndaga gũthiĩ mũteithia ndegũka kũrĩ inyuĩ, no ndathiĩ-rĩ nĩ ngũmũrekia oke kũrĩ inyuĩ. Koguo gũtingĩahotekekire ũcio mũrũ wa Ngai akorwo gũkũ thĩ na rohoke. Ta reke thome rĩngĩ nĩgetha andũ manyite wega. Koguo mũndũ wa kuga kuma rĩrĩa Jesũ athire na roho agĩũka, mũndũ wa kuga nĩonete Jesũ, mũndũ ũcio abatiĩ gũcugurikĩrwo na njĩra ĩngĩ. Ndathikĩrĩria 16:17, no kaĩ ũguo ngũmwĩra nĩ ma atĩrĩ, nĩ kũmwagĩrĩire niĩ thiĩ, amu ndaga gũthiĩ mũteithia ndegũka kũrĩ inyuĩ, no ndathiĩ-rĩ nĩ ngamũrekia oke kũrĩ inyuĩ. Nake arĩkia gũka nĩ akaiguithia kĩrĩndĩ kĩhoto ha ũhoro wa mehia na ha ũhoro wa ũthingu na ha ũhoro wa cira. Akĩiguithie kĩhoto ha ũhoro wa mehia nĩ ũndũ gĩtiĩhokete niĩ. Nĩ ũranjigua mũrũ wa Njenga? Ndĩrakũigua wega mũno. Twĩ hamwe mũno, tũtwaranĩte mũno. Kĩende roiga atĩrĩrĩ, andũ haha nĩ manyitwo the, he andũ manyitwo. He andũ maronekera.
Mũhari wa kenda 13 mũhari wa kenda roiga atĩrĩrĩ, akĩiguithie kĩhoto ha ũhoro wa mehia nĩ ũndũ gĩtihokete niĩ. Thĩ nĩ kwĩhoka ĩhokete Jesũ kana nĩ kũmwĩtĩkia? Thĩ nĩ kũmwĩtĩkia ĩramwĩtĩkia. Akristo nĩ gwĩtĩkia ĩtĩkĩtie Jesũ no ti kũmwĩhoka. Ona ti akristo atheri nĩ kuga nĩ ehia othe, nĩ ndini ciothe, tondũ Mũithĩramu akwĩraga mimi ni mtu wa imani. Wathiĩ kwĩ mũhoi mĩhianano akwĩraga mimi naamini Mungu wangu. Koguo me thĩinĩ wa wĩtĩkio, nawe ndararĩrĩria ũrĩa wĩ thĩinĩ wa wĩtĩkio. Arauga ũrĩa mwĩhokete, na kũmwĩhoka rĩu nĩ kuga nĩ ũmũmenyire, rĩu nĩ ũmwĩhokete. Koguo nĩ mũhari wa kenda eti thoma nĩ mũhari wa kenda, akĩiguithie ha kĩhoto ha ũhoro wa mehia nĩ ũndũ gĩtihokete niĩ, na ha ũhoro wa ũthingu nĩ ũndũ ndathiĩ gwĩ ithe witũ. Nyita wega mũrũ wa Njenga, ha ũhoro wĩgiĩ mehia nĩ ũkorwo gĩtihokete mũrũ wa Ngai. Ũhoro wĩgiĩ ũthingu nĩ ũndũ ndathiĩ gwĩ ithe witũ na mũticoka kũnyona. Koguo nĩ aroiga athiĩ mũtikamuona rĩngĩ. Ũcio nĩ ũhoro wĩgiĩ ũthingu. Koguo mũndũ wothe ugaga atĩ nĩ akamuona ena mwĩrĩ atĩ nginya njigua andũ makiuga atĩ nginya nĩ ngaikia kĩara harĩa thecirwo, mũndũ ũcio ti mũthingu. Mbaru-inĩ atĩ mbaru-inĩ na kĩara gĩkĩ andũ nĩ marĩ maũndũ, tondũ na kĩara kĩraikio gĩake ndamuona nĩ ngamũhagi, ngamũtũnga ndĩmũhĩmbĩrie. Ĩka mbaru ici ciake onokorwo akĩrĩ ho citakaitahonaga nĩgetha ũke wikie kĩara mbaru-inĩ atũraga na irima. Ngwĩciria he handũ mathomaga thĩinĩ wa Zekaria atĩ nĩ akorio nĩ arĩ ithe atĩ nguraro icio wĩnacio moko warutire kũ. Rĩu ngwĩciria nĩ magagĩthiĩ kũmũria nĩho makĩonete. Auga kĩrĩa nabii mekorete haceke makorio nĩ kĩo kĩrĩ na nguraro, akauga atĩ akahenania akauga atĩ ndaguraririo ngĩrĩma. Indo yo andũ hau eti Zakaria 13 andũ matinyitaga tondũ mũndũ areyũria atĩ mũrũ wa Ngai no gĩthi ũmũkore ũthamaki-inĩ wake ũguo makiuga makamũkora, ũmũrie nĩkĩ ekire moko akwĩre nĩ kũrĩma arĩmaga. Ti gũkiuga ona ũthamaki ũcio gwethaga ndũnawona, tondũ angĩkorwo ũrĩa ndaguraririo kwa nyanya akwa, anyanya nĩa eti athoni anyanya nĩ rĩrĩ nĩ andũ mumĩranĩtie ngoro ta arata mwĩthiritũ nene mũno mũngĩkia wana nao. Nĩkĩo igua mũndũ akĩrwo mũndũ mũngĩkia wana nake na mũticonokanĩre. Nĩkĩo heragwo ndirĩ mũnyanyaguo. Nĩ atĩ ũke kũngithia wana haha. Mũhari wa 11 kauga atĩrĩrĩ, na ha ũhoro wa cira nĩ ũndũ mũnene wa gũkũ thĩ nĩ arĩkĩtie gũtuĩrwo ituĩro. Tandũ wembe tũnyite wega haha nĩ auga nĩ gũkorwo athiĩ ndakoneka. He handũ rĩu kwendaga tũthome statement ĩ haha njega nene nĩgetha tũnyitane eha na eku nĩgetha kĩũria gĩkĩ gĩkorwo gĩgĩcoka. Johana nĩ 14 tũkwanjia mũhari wa 15. Johana 14 na nĩwe ũgũthoma na nĩ ũranjigua ndĩrakũigua na nĩ ũranjigua wega. Akorwo nĩ mũnyenda rĩ mũrĩmenyagĩrĩra maathani makwa, na niĩ nĩ ngahoya ithe witũ nake nĩ akamũhe mũteithia ũngĩ aikarage na inyuĩ tene na tene, na nĩwe Roho ũrĩa wa ma, ũrĩa ũtangĩhota gwĩtĩkĩrwo nĩ kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ
nĩ gũkorwo gĩtimuonaga ona gĩtimũĩ. Inyuĩ rĩ, nĩ mũramũmenya nĩ gũkorwo nĩ atũire ona inyuĩ. Njokere hau. Inyuĩ rĩ, nĩ mũramũmenya nĩ gũkorwo nĩ atũire ona inyuĩ, na nĩ akamũikara o ngoro thĩinĩ. 18 ndikũmũtiga ta ciana cia ngoriai. Rũgame hau. Nĩ gũka ona arutwo marĩ na roho no ti kiasi kĩu, nĩkĩo marerwo nĩ mamũĩ tondũ nĩ atũire nao, no nĩ akamaikara ngoro thĩinĩ. Thiĩ na mbere, ndikũmũtiga. Koguo ndarĩ ngoro-inĩ ciao thĩinĩ. Nĩ athiaga ũguo akiumaga. Ndikũmũtiga ta ciana cia ngoriai. Ndikũmũtiga ta Nĩ ciana cia gũka ngoriai. ngũka kũrĩ inyuĩ. Nĩ gũka ngũka kũrĩ inyuĩ. Nĩ gũka ngũka kũrĩ inyuĩ. Tondũ tense ĩrĩa ĩ haha ti atĩ nĩ ngoka. Ĩrauga nĩ ngũka. Na ndenda ĩyo nĩ mũhari wa kaigana. Ndenda andũ mathome. Nĩ mũhari wa 18. Mũhari wa 18. 18. Gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Na Gĩthwaĩri. Ndenda andũ nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitana wega kahora. Na nĩ ngorwo ndarora Kĩngiriki tuone kana nĩguo kĩrakiuga. 18. 18 ĩrauga atĩrĩrĩ, sitamwacha ninyi yatima nanja kwenu. Kwaje ĩno rĩa agĩthũkia biũ. Nanja kwenu. Bado kitabu kidogo na ulimwengu hunioni tena, bali nyinyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai nanyi mtakuwa hai. Nĩ ũgũthiĩ na mbere na Gĩkũyũ. Nĩ wathoma ĩyo Kĩngiriki ĩroiga atĩa? Ndĩrahũthĩra kiugo erkomai. Erkomai nĩ kuga nĩ ndĩroka. Koguo nĩ taũrĩte wega. Thiĩ na mbere. Gĩthiĩ na mbere na Gĩkũyũ. Mũhari wa 19. 19. Gũtigaire ihinda inyinyi, kĩrĩrĩ gĩa gũkũ thĩ kĩage gũcoka kũnyona, ĩndĩ inyuĩ nĩ mũrĩnyonaga. Na tondũ niĩ ndĩ muoyo, inyuĩ na inyuĩ no mũtũũre muoyo. Mũthenya ũcio nĩ mũkamenya atĩ niĩ ndĩ thĩinĩ wa awa, na inyuĩ mwĩ thĩinĩ wakwa, na niĩ ndĩ thĩinĩ wanyu. Ũrĩa ũikaraga na maathani makwa na akamamenyagĩrĩra rĩ, ũcio nowe ũnyenda. Nake ũrĩa ũnyenda na nĩ ũgũcokera kĩrĩa nĩ ũgũtacokera ĩyo rĩrĩ, ĩyo 19 kidogo. 19 ĩyo rĩngĩ. Tũcokere 19. Gũtigairie ihinda inyinyi, kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ kĩage gũcoka kũnyona, ĩndĩ inyuĩ nĩ mũrĩnyonaga. Koguo atĩrĩrĩ, nĩ ihinda yakinyaga andũ matige gũcoka kũmuona. Nĩguo. No arĩa mamũĩ nĩ marĩmuonaga. Ũmũthĩ ũyũ tareke njambe njũrie haha, harĩa andũ aya maratwĩrorera nĩ wonaga Jesũ. Tareke andũ mambe matwĩre, inyuĩ mũratwĩrorera, ta twandĩkĩre nĩ wonaga Jesũ. Nũ ũngĩhota kũmuona? Atĩrĩrĩ, andũ arĩa mamũĩ nĩ marĩmuonaga, no kĩrĩndĩ gĩtirĩmuonaga. Katigu rĩandĩko rĩoiga. Rĩu nĩrĩo rĩandĩko. Wale tunafikiria ako mahali kwa kiti amekaa huko juu. Aya, atĩ angĩ mareciria atĩ handũ aikarĩte gĩtĩ-inĩ. He mũndũ ngwĩroragĩra mũthenya video ĩngĩ akugaga atĩ itĩ nĩ ciaigirwo na Jesũ nĩ aikarĩire kĩmwe gahurũkĩte. Gakĩrigwo katano gagokire nogore, tondũ ũngĩgĩikara mĩaka ĩrĩ wĩikaire thĩ rĩ, ũhoro ũcio ũtakĩrĩ wa itherũ. Ũhoro ũcio ti wa itherũ. Rĩu rĩ, mũndũ ũcio nĩ ekũbatara agokĩra gatũ. Jesũ aronania nĩ egũthiĩ na nĩ egũcoka oke.
niguo no uria gukai ti andu othe mari muonaga ndiu kana wanyita hau uguo ndaroka no agioke mundu oke na mwiri gutiri mundu mundu othe ungicemani nake ni ekumuona itho muhokete kana uta mundu othe egucemani nake wacemani nake bara ni ukumuona hina kanyahu ona ngui ni ikumukugira ngina mbe murire nguo ona rwage ni rukumuingira ona gatutomba ni tukumuingira maitho na rwage ruke rumurunyu gathakame kanini koguo ukorwo available hari mundu o wothe hari kindu giothe either mwihokete kana utamwihokete no ne uga atiriri ni nguthie nigetha njuke nyonagwo no andu aria manjihokete noguo guka guku aroka nakuo ri ndaroka muico wa mahinda ni guka aroka hau arathio tondu korwo ningi ni muico wa mahinda ri aria hia matingimuona niguo na hau ni direct no ni arauga ati ni eguka no kirindi gia guku thi gitigucoka kunyona uguo kirindi giki kiraga kumuona kiri o guku thi niguo na atiriri koguo mati gutiikitwo judgment na he kindu kingi he undu uga atiriri ni kubataire ni kwagiriire ni thie amu ndaga guthie muteithia ndaguka niki kiratuma uge uguo ni tondu muteithio uyu tondu ndaroka physically aroke spiritual niguo uguo no nginya acoke riri-ini uria ari naguo utari wa nyama na thakame nigetha oka ahote gutonya thiini wa andu aya kana ahote gutonya thiini wa andu aria othe mamwihokete niguo tareke twerethere haha na njira undu ngina mundu uria uregaga na mundu uria ubingaga ona cucu kana mwana ekunyita nyita wega rohoi uyu roho wa mai na roho wa mani kuga roho wa watho kana roho wa mathani roho uyu muru wa Ngai acoka kuria iguru acoke form iria yake ya kiugo atuike kiugo ringi nake roho amurehe ngoro-ini cia andu othe uria ukumwitikira koguo acokio guku thi athiaga acokio guku thi ni roho koguo ndangĩhotekire nĩkĩo rauga guti nĩ kwagĩrĩire athiĩ nĩgetha rohoke tondu roho aroka kurehe mũrũ wa Ngai original form andũ manyite haha kiugo roho ati Jesu guku kana mũrũ wa Ngai guku roho ndangĩũka nĩ tondu atiriri we niwe ũrathiĩ kurehwo nĩ roho tondu ruco tu ona tungicoka thutha hanini ri hindi iria yothe roho anoka thiini wa munabii okaga akuite kiugo roho ndari oka na kindu kingi tiga kiugo ona roho ria aingirire thiini wa ndigiri okite ona kiugo okite na kiugo ndigiri iria yarie na gicoke kirekio na kiherera uhoro ucio nekihero no riu ni arauga ati ndoka roho uyu oka agaikara na inyuĩ tene na tene riu ndekumutiga tondu arehe kiugo giture thiini wanyu tondu aroka aturanie na ithuĩ tene na tene koguo ni kiugo kirendekana giuke kirehwo ngoro-ini cia andu othe tene na tene koguo umuthi uyu uguo Jesu iguru kana mũrũ wa Ngai iguru ne guku thi no uria abataranagia thi guku thi igane turanyitana muno koguo mũrũ wa Ngai guku thi he kaundu thiini wa horo ucio he kaundu ngiongerera haha hegie ati ni abataire athie
nigetha muteithio ke Ũguo ũragweta uco nĩ atĩ kĩndũ kĩa mbere roho angĩokire na kiugo gũkũ thĩ rĩ, angĩokire nĩkĩ? Angĩokire kũrehe kĩ? Tondũ tũngĩrora Johana o rĩrĩa onire mũrũ wa Ngai na mũrũ wa Ngai akĩanjia wĩra, Johana ndaigana kũratha rĩngĩ. Kĩrĩa gĩatũmire Johana atige kũratha nĩkĩ? Tondũ kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩ tũbatiĩ twĩyũrie tũkĩarĩrĩria ũhoro. Nĩkĩ gĩatũmire Johana atige kũratha? Na Johana rĩngĩ nĩangĩakĩrathĩire andũ anjie kũmwĩra ona nĩakambwo nĩageka atĩa. No Johana ndarĩ kiugo kĩngĩ angĩarutire tondũ kiugo we mwene nĩoka. Ũguo hatirĩ kiugo kĩngĩ Johana angĩarutire tondũ kiugo we mwene nĩoka. Nĩerehe. Rĩu nĩ kiugo we mwene arie. Na nĩkĩo ũrathi ũrahingwo. Nĩkĩo ũrathi ũramba ũkahingwo nginya hĩndĩ ĩrĩa ũhoro agacoka. Gũtirĩ ũrathi ũngĩ ũngĩoimire. Tondũ mũnabii ũyũ ũkũratha rĩ, ekũratha na roho ũrĩkũ? Kana ekũratha ũhoro ũrĩkũ na ũhoro guo mwene gũkũ thĩ? Ũguo no nginya ũhoro angĩacokire nĩgetha acokio riri-inĩ ũrĩa arĩ naguo mbere, gũkorwo atĩ we arĩ kũrathwo rĩngĩ, nĩgetha nginya kũhota kũrathwo rĩngĩ, nĩgetha anabii rĩu ningĩ marahũke rĩngĩ, tondũ matingĩarahũkire gũkũ. No nĩgetha kũhotekeke ũguo rĩ, tondũ mũnabii nĩ roho wokaga ũgatũma agĩe na ciugo rĩ, na rĩu haha nĩ hakinya atĩ roho ũyũ wokaga he mũnabii ũgathiĩ, ndũgũthiĩ rĩngĩ. Ũgũka karĩ thĩinĩ wa mũndũ nĩgetha aheanage ũhoro. Ũhoro ũyũ nĩ ũhoro ũgũtũra thĩinĩ waku, tondũ rĩu hatirĩ ũhoro mũgeni ũkũrathwo tiga ũhoro ũkonainie watho. Tondũ rĩrĩa ũhoro oka, agoka rĩu gũcokia watho, tondũ ministry ya mũico ĩrĩa tũrona ĩgĩũka rĩu ya kũrĩkia ũhoro nĩ gũcokia andũ othe thĩinĩ wa ũhoro wa kĩrĩko kĩmwe. Na nĩgetha andũ aya mahote kũratha mohoro marĩa rĩ, no nginya ũhoro we mwene akorwo acokete, agakorwo riri-inĩ ũrĩa arĩ naguo mbere rĩrĩa anabii marathaga. Tareke twambe tũguthũke, twambe tũtenyere o kidogo, twambe tũthiĩ igũrũ tũkamwethe. Nĩguo tũthiĩ igũrũ tũkamwethe ũrĩa hana. Thiĩ Danieli. Danieli nĩ 7 tũngĩthoma mũhari wa kwanjia 9. Nĩho ndĩ. Ningĩ ngĩgĩcoka ngĩcũthĩrĩria o nginya ngĩona atĩrĩ, itĩ cia ũnene ciarehirwo ikĩigwo thĩ, nake ũrĩa ũtire ho kuma o tene agĩikara thĩ ho. Nacio nguo ciake cierũhĩte o ta ira, na njuĩrĩ ya mũtwe wake ĩkahana o ta guoya wa ng'ondu mwega mũno. Ningĩ gĩtĩ gĩake kĩa ũnene kĩarĩrĩmbũkaga nĩnĩmbĩ cia mwaki, namo magũrũ makĩo marĩ na mwaki ũgwakana mũno. Ona ningĩ harĩ rũĩ rwa mwaki rwathereraga rumĩte hau harĩ, nake atungatagĩrwo nĩ ndungata 1000 maita 1000 na andũ 10,000 maita 10,000 makarũgama mbere yake. Na gũgĩitĩka gũcirithanio, namo mabuku ma ciira makĩguũrio. Na niĩ ngĩgĩcũthĩrĩria hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mũgambo wa tũgĩthoma rĩandĩko rĩrĩ, andũ aingĩ nĩ meciragia ũũ nĩ Ngai ũrarĩrĩrio. Aca. Andũ aingĩ mũno meciragia ũrĩa ũtũire ho kuma o tene nĩ Ngai. Tondũ na mũndũ ũcio no nĩ ũyũ tũrarĩrĩria. Nĩ araugire atĩ ũcio ũtũire ho tene na tene nĩ Ngai. Na akiuga atĩ nĩ Ngai ũrakĩigĩrwo gĩtĩ. Ngai aigĩrwo gĩtĩ. Tũrona nĩ kamati ĩrebanga nĩgetha itua rĩũke, tiguo?
ĩ nĩguo. Tucoke ibuku-inĩ rĩrĩ tũkĩendete rĩrĩ twĩragwo twendete Mm. 5:22 kana twanjie 21 tathoma. Nĩ Johana 5 tũthome kuma 21. Amu rĩ, o ta ũrĩa ithe okĩragia arĩa akuũ akamekĩra muoyo, noguo mũriũ na akagĩra andũ muoyo o arĩa ekwenda gwĩkĩra. Amu rĩ, ithe ningĩ ndarĩ mũndũ atuagĩra cira, ũtui wothe wa cira nĩ anengerete mũriũ, Kinyia hau. nĩgetha andũ othe. Koguo harĩa nĩ kamati ya cira ĩrethikara na mbere, ĩrathiĩ na mbere na gĩtĩ gĩgaikarĩrwo gĩa ũtuanĩri wa cira. Gĩtĩ gĩa ũtuanĩri wa cira gĩikaragĩrwo nĩ Ngai kana nĩ mũriũ? Nĩ mũtongoria ũhoro ũcio nĩ wĩikarĩire gĩtĩ. Na no tuone mũriũ nĩkĩ, nĩ ũtua cira. na no tuone nĩkĩ, tondũ harĩ ũndũ wa gweta haha 21 nĩ 21 kana nĩ 21 atĩ o ta ũrĩa ithe okagĩria arĩa akuũ akamekĩra muoyo, noguo mũriũ nake ekagĩra andũ muoyo. Ũhoro ũcio ũrĩ thĩinĩ wa maũndũ ma Lawi 18, atĩ mũndũ ũrĩa ũkaigua watho ũyũ nĩ agatũũra muoyo. Nĩ 18 ngwĩciria kwanjia 4. Alawi 5 tathoma 5. Alawi 18. Maũndũ ma Lawi 18 tathoma 4 na 5. Anjia 4. Matuĩro makwa ma cira nomo mũrĩrũmagĩrĩra na mũmenyagĩrĩre irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo, mũtwaranage nacio. Niĩ nĩ niĩ Ngai wanyu. Tondũ ũcio menyagĩrĩrai irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo ona matuĩro makwa ma cira. Maũndũ macio mangĩrũmĩrĩrwo nĩ mũndũ mamũtũũria muoyo. Niĩ nĩ niĩ Ngai. Ũguo rĩ, haha ithe nĩ atangathagia kuona muoyo. No gĩkuũ gĩkĩ na muoyo kĩrahingio nĩ mũrũwe. Na mũrũwe nĩwe kĩrĩra, na mũrũwe nĩwe maathani make. Tondũ mũrũwe nĩwe maathani make, tondũ nĩmo kiugo. Na nĩmo kwerwo atĩ we wenda gũtũũra muoyo mahingie. Ũguo watũũra muoyo magakũiga muoyo, wamakararia magakũũraga. Ũguo mũrũwe nĩ atigĩrwo ũhoro wa ũtui cira wothe. Ta tũthomere he rĩandĩko rĩratho he comment iroka hau. Je, kuna wakati itakuja Yesu arudi duniani? No tũrathoma. Eterera hau niho tũrathoma. Thiĩ na mbere thĩinĩ wa Danieli. Cira nĩ watuo, thiĩ na mbere. Tuthiĩ na mbere twĩ mũhari wa cigana wa 10. Twĩ wa 11. Na niĩ ngĩcũthĩrĩria hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mũgambo wa ciugo icio cia mwĩro ciaragio nĩ mũhĩa. Gĩika ũguo njũthĩrĩrie o nginya nyamũ ĩyo ĩkĩũragwo, ĩgĩthĩnjwo mwĩrĩ wayo, nayo ĩkĩneanwo ĩikio mwaki-inĩ ĩhĩre kuo. Na ha ũhoro wa nyamũ icio ingĩ-rĩ, nĩ ciatunyirwo hinya wacio wa gwathana, no ũhoro wacio wa gũtũũra muoyo ũkĩongerereka ihinda rĩna na kahinda kangĩ. Ningĩ ngĩcoka ngĩkĩona maũndũ mangĩ na cioneki cia ũtukũ, na atĩrĩrĩ, he mũndũ wahanaga ta mũrũ wa mũndũ wokire na matu ma igũrũ, nake agĩkinya harĩ ũrĩa ũtũire ho kuuma o tene, na agĩtwaratwarwo hakuhĩ nake, nake agĩkĩheo wathani na riri. Amba ũkinye hau, amba ũthome yo 13 theri. Haha hena mũndũ ũhana ta mũrũ wa mũndũ woka na matu ma igũrũ,
rĩrĩa andũ aingĩ megũthoma ĩ meciragia mũndũ ũyũ oima igũrũ oka gũkũ thĩ, ũguo nĩguo andũ meciragia. Mũndũ ũcio ngũkwĩraga nĩguo aroigire, no mũndũ ũcio ndĩrathikĩrĩria nĩguo aroigire, no mũndũ ũcio arauma igũrũ, arauma thĩ agathiĩ igũrũ, tondũ Danieli ararote igũrũ, arona kĩoneki gĩkĩ akona igũrũ, na nĩkĩo mũndũ ũyũ aratwara toro harĩ ũrĩa ũtũire ho kuma o tene. Ũcio ũtũire ho kuma o tene eku igũrũ, akorirwo igũrũ. Rĩu agĩtwara toro hakuhĩ nake, aratwara toro hakuhĩ nake eke atĩa? Aheo wathani, riri ona ũthamaki. Atwara toro nĩ tũrerwo atĩ nake agĩkĩheo wathani na riri ona ũthamaki, nĩgetha andũ a nduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe na mĩario yothe mamũtungatagĩre. Nĩ nduka ciarĩ muru kana irio ici? We haha rero, we ici ti nduka, nduka nĩguo ũrĩa ndĩroiga, ndirauga nduka, ndauga nduka, nduka kuma he kiugo rũruka, nduka. Ũguo nĩ kuga nĩ ndũrĩrĩ ciothe na ndũrĩrĩ ciothe na mĩario yothe mamũtungatagĩre, naguo wathani ũcio wake nĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ, na ndũgathira orĩ orĩ. Thome message haha. Mũrĩ thayũ, maũndũ nĩ maingĩ mũtaheanĩte na ihinda no rĩrakuhĩha rĩa kũmomora, ma erekeire kumbũka, ma erekeire kumbũka. Ũrĩa njũĩ nĩ atĩ kuma 18th nĩ gũgathingitha, na by the way gũkũ gwitũ nĩ kũratuĩka kwĩna ithingithia. Kwathingithĩte Friday na kũratuĩka ona Saturday nĩ kũratuĩka nĩ kũrathingithĩte, no kaĩ niĩ ndigĩciguĩte Saturday yaingĩra rĩu rĩ, ona tũgĩkia rĩu rĩ haha ĩ ũyũ hana ta mũrũ wa mũndũ nũ? Tondũ wa mbere twambe tũrore characteristics ciake kana maũthĩ make nĩ marĩkũ. Kĩndũ kĩmwe, ndarĩ na wathani, ndarĩ na riri na ndarĩ na ũthamaki. Ũguo nĩ gũthiĩ arathi akaheo. No nĩ twomire twaigua atĩ ũhoro rĩ, tũgĩthoma harĩa Thimo 8, kuma tene o tene ona gũtarĩ kwagĩa wonaki atũire na wathani, atũire na riri na atũire na ũthamaki. Ũguo ũyũ ti ũhoro kana ũyũ ti Jesũ, tondũ Jesũ ona akĩũragwo, Jesũ aikarĩte, ũme Jesũ nĩ ũtũire tene na tene na aikarĩte harĩa thĩ. Na andũ nĩ meciragia atĩ Jesũ egũkũ ndarĩ na wathani, atĩ nĩ aũtigĩte, arĩ naguo, na nĩkĩo ndaimono ciamuona ciamakaga, nĩkĩo aroria kamũtoĩ ona rĩu no njĩtie. Legioni ng'ima ya araika. Ũguo arĩ ona wathani gũkũ thĩ, nĩ gũkira akirire. Ũguo ti atĩ nĩ wathani atarĩ atĩ tũkiuge atĩ nĩwe rĩu ningĩ wathiĩ kũheo, aca arĩ naguo. Ũyũ ũraheo haha rĩ, na nĩ tũkuona ihinda rĩmwe ngwĩciria nĩ thĩinĩ wa Mathayo, hena mũndũ ũroka akamwĩra atĩ thĩinĩ wa watho witũ nĩ tũiguĩte Mesia ndagakua. Nĩ thĩinĩ wa Johana 12. Atĩ nĩ tũiguĩte atĩ Mesia ndagakua. Mũndũ ũyũ ũraria ũhoro ũcio ti atĩ nĩ gũkĩga akĩgĩte. Ona nakiuga tũthomaga thĩinĩ wa watho, na ti mũndũ wamwĩraga, aheragwo kĩrĩndĩ nĩkĩo kĩamwĩrire. Ithuĩ tũthomaga watho ithuĩ, ona ti mũndũ ũmwe. Na nĩ gũ-challenge ara-challenge tondũ meciragia aroiga nĩwe Mesia. Agĩthiĩ kũmũ-challenge akĩmũria tondũ nĩ ũrauga we nĩwe Mesia na nĩ wakiuga nĩ ũgakua rĩ, kaĩ Mesia ũrĩkũ ũyũ ũrakua? Tondũ ũyũ ũrambata nĩ Mesia, nĩwe ũrathiĩ kũheo wathani tondũ ndoima naguo.
na nikio arathie aheo na kuheo guku kurahingio horo uria waragio ni thaburi 2 kwanjia 7 niguo uguo uyu urariririo haha ti muru wa Ngai, uyu ni Mesia. koguo ri na uhoro uyu urahinga thiini wa uhoro uria wigie wi thiini wa gucokerithia maathani 18:18 ati ni ngacagura ni ngokiria munabii oime thiini wa ariu a thoguo na ndimwikire kiugo kanua-ini gake ndimwikire kiugo kanua-ini gake ni ungiatheria muno hau ha ariu a thoguo ariu a thoguo hena gitumi ahana hero ariu a thoguo ni kuga no nginya akorwo na baba kiu nikio kiugo kiria kina bata, kiugo kiu kina bata muno, na baba uyu tukona baba uyu agathii na mbere tukona ni Daudi na koguo ni mundu baba wa adoption. Koguo ni mundu uraciarwo toria mwana aciaragwo aciarwo agathii iguru agatwarwo iguru nigetha agire kiugo tondu kiugo kiria githi ni kihingicanie agire kiugo agira kiugo haria ni omenye kiugo nikio gikuite wathani. Kiugo ti kuheo kiheagwo taru na nikio twiraga andu muru wa Ngai ti ati ni rabatara kuheo wathani kana ki dara asa noigwa thimo muru wa Ngai niwe wathani ena wathani ena ki koguo mundu uyu aheo kiugo already ni agia na maundu macio mothe na ni atuika ngina muru wa Ngai. Noigwa thimo 8 ya mwita uge wa ma uguo rio muyoneire ni ohiga tondu ni eyonera uge wa ma hena message iroka haha u ta tuthome uguo iyo ni ya mbere niene nie ndaiguire githingithia kinene muno ni ndiraiguire iyo utuku uria warehire Ngai roho niwe wetuire Jesu noma niwe muoyo ni na hena message ingi haha ni ngumithoma hari mundu witagwo right hand man maniwe tu mwene indo ciothe nyupe. Right man hand niwe uhoro na niwe utoire na niwe ukaingira thiini wa mundu wa muthirimo wa Daudi ucio nake ucio atuike Mesia igane turanyitana tondu gutuika Mesia ni kuga uria muitiririe maguta na maguta maria mama ni kiugo kana uria wina kiugo na atiriri koguo ni kuga kiuria giki tukuritio yes Jesu ni agoka no agoka Jesu gutiri hindi akoneka ena mwiri ringi asa na riria turauga uthamaki wa Ngai ati ukorwo giethamaka ni Jesu agukorwo agithamaka tondu ni muru wa Ngai yani agukorwo agithamaka original form tondu muru wa Ngai niwe kiugo koguo hindi ria kiugo kia Ngai gigukorwo kana maathani ma Ngai magukorwo magithamaka thi Jesu agukorwo niwe urathamaka direct na nikio kuguririo iroiga atiriri ngiona mundu wina ruhiu kanua ni kuga atiriri ni mundu unyitite Jesu na kanua kana tiguo guo yani unyitite kiugo na kanua no ti Jesu mwenyewe ni mundu woka na na turirikanaga ati andu ni muigaga kaingi ati kiugo kia Ngai ni ruhiu runa uria mbari cieri uguo uyu wina ruhiu kanua ni kiugo kakuite ni kiugo kakuite na kiugo giki ni Jesu koguo mundu uyu ti Jesu
Aca. nĩ mũndũ woka na Jesũ. Ndika nĩ tũranyitana Mũno. koguo thaa ici ũguo bomu Jesũ egũkũ thĩ na kũrĩa igũrũ gũtirĩ handũ hatarĩ tondũ e bomu original na e bomu ya kiugo ĩrĩa ũtangĩmuona, yani ũtangĩmuona ũkũhutia, yani ndũngĩmũhũra kobi kana akũhũre kobi. Aca. Ndũngĩmũgeithia, ndũngĩmũhĩmbĩria. Na nĩwe manager wa Ngai. Reke njuge manager. Nĩwe ũrumaga na nĩwe ũrathimaga tondũ nĩwe kiugo. Koguo ekuo atarĩ bomu-inĩ ĩrĩa ya kamwĩrĩ karĩa kambirwo. Koguo ngwĩciria nĩ tũraereweka. Koguo na haha na nĩgetha andũ maerewe he mũndũ ũgũtwĩkĩrĩra already comment yauge atĩ maandĩko makiugĩte mũrũ wa mũndũ agĩũka. Tanyita wega, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũyũ arerwo nĩ athiĩ igũrũ gũka athiĩ kũgĩra kiugo. Koguo mũnabii gũkũ thĩ ndekuona karĩithi nĩoka, ekuona kiugo nĩ gĩoka. Aca. Na kiugo kĩu kiuma kũ? Kiuma igũrũ. Ũguo wa mbere tũnyite ti mũgĩri ũrarathwo ũhoro wake, nĩ kiugo kĩrarathwo ũhoro wakĩo. Na nĩkĩo kĩronwo nĩ mũnabii. Ũguo mũnabii aronio kiugo, ndaronio mũgĩri. Danieli nĩwe tu wonio mũgĩri na Johana. Nĩguo. No mũnabii rĩrĩa kuga atĩ ngĩona mũrũ wa mũndũ aikũrũkĩte kana agĩũka na matu ma igũrũ, nĩguo araiga nĩ kiugo onire gĩgĩũka kiumĩte igũrũ, no nũ woka nakĩo. Tondũ ũndũ ũngĩ ona ũyũ ũroka nakĩo, ũyũ ũrakĩgĩra rĩ, ũcio ndarĩ na value kiugo na ndarĩ na bata, ona ndarakĩgĩra literally, na ndarakĩgĩra literally atĩ ũthiĩ ũgĩre ta atĩ tũmuone ikũrũkĩte na atĩ tũmuone ikũrũkĩte na mbarathi okĩte gũka. Aca. Nĩguo. Koguo rĩ tũgakĩona koguo Jesũ nĩ agagĩũka kana wathani wa Ngai nĩ ũgacoka gũkũ thĩ. Ũguo no kuga ũcio nĩ ũndũ ũmwe na kuga mũrũ wa Ngai nĩ agacoka. Na hena ũndũ ũngĩ Ruso, tũkiuga nĩ agoka already ekuo, nĩguo nĩ gũtambũrwo atatambũrĩtwo gũkũ, no ndarathana, no ndarathana, no kĩrĩa mũnabii araratha nĩ hĩndĩ ĩno aroka na wathani na hinya. Nĩguo. Tondũ ũmũthĩ angĩkorwo nĩ kũrakuo nĩ mũndũ, kwĩna andũ nĩ marakua, nĩ kuga ekuo. No hĩndĩ ĩrĩa andũ magatiga gũkua nĩ tondũ nĩ mathingĩte kana nĩ metheretie, nĩguo agakorwo okĩte gwathana. Na hau nĩho aronwo agĩũka gwathana, kũrĩa gwake nĩkuo kũrarathĩrwo. Na nĩkĩo rĩrĩ, nĩ tondũ ũgĩ wa mũrũ wa Ngai gatũrũme warĩ level ya igũrũ, erĩ na ũgĩ kaũndũ keho nĩkĩo arahũthĩra ciugo ici akauga rĩrĩa mũrũ wa mũndũ akaguũranĩrio. Na kiugo kiu nĩkĩrĩaga rĩrĩa agoka. Na kiugo kiu nĩkĩrĩaga andũ mũno ta njohi, tondũ mũrũ wa mũndũ ti kuga thĩinĩ wa ũhoro mũrũ wa mũndũ ti mũndũ wĩna thakame. Aca. Mũrũ wa mũndũ nĩ kĩrĩa gĩciaragwo nĩ mĩhũmũ ya mũndũ na nĩ kiugo kĩa Ngai. Koguo mũrũ wa mũndũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Koguo nĩ kuga rĩrĩa kiugo gĩkaguũranĩrio. Na kuguũranĩrio nĩ kuga atĩa? Kiuma kĩhithe. Kuguũranĩrio nĩ kuga kiuma kĩhithe, kĩhono nĩ kĩhumbĩre. Kĩaguũranĩrio andũ othe rĩu makĩona na njĩra irereweka, in plain view, in plain sight, atĩ kiugo kiuma gĩkunĩkĩre tũtigũkĩ understandagi, no rĩu nĩ kĩaguũranĩrio nĩ tũrakĩmenya. Nĩ twa understand ũhoro ũcio.
yani ni kwa na nikio arauhuthira kiugo ki nguni ngwenda andu manyite wega biu uhoro wigie muru wa mundu ni kuga kiria giciaritwo ni mihumu turaria thiini wa injiri muru wa mundu ni kiugo koguo riria Jesu areita muru wa mundu ni kuga we niwe kiugo koguo akauga atia riria kiugo gigoka yani riria kiugo gikaguranirio na ngwiciria contradiction ya kiugo kiu muru wa mundu kiugo giki muru wa mundu ruco ri ni wora kidogo nyambe njerethere kidogo uhoro wigie kiugo giki muru wa mundu tamba wike ithabu riri mundu no mundu ni mihumu mundu ni mihumu tondu Adamu etirwo Adamu ndetirwo Adamu riria ari gitoro gikomete thi etirwo Adamu riria agiire mihumu na hindi ria mihumu yacokire kwehera Adamu agithie na mbere gutuika ndaka agithie gituika tiri koguo mundu ni mihumu ya muoyo mihumu ino ya muoyo yaumire kanua-ini ka Ngai na mihumu ino ikanua-ini ka Ngai niyo hindi ria Ngai egwathana mihumu ino niyo iciaraga ikoiga ndukaiye mihumu iyo niyo iciaraga kiugo koguo mihumu niyo ithe mihumu niyo ithe wa ciugo mihumu niyo ithe wau mihumu ndiga rwanyita muru wa Njenga mihumu niyo ithe wa kiugo koguo kiugo ni murio wa mihumu ikuga atia muru wa mundu tondu mundu ni mihumu muru wa mundu koguo riria areita muru wa mundu thiini wa uhoro ni kuga niwe kiugo koguo ni riria kiugo gikaguranirio tondu kiugo already tuwina kio otoria maandiko maroiga na ningwenda uthome thiini wa ibuku ria Luka 17:20 tuone atiriri already ona uthamaki tuwinaguo ni ithuĩ turegaga ni simple muno ni tukoragwo twina rutha rwa kuingira uthamaki-ini wa Ngai no ithuĩ ni ithuĩ turegaga tondu already twina uthamaki tukaga kuutambura already twi uthamaki already no tu already uthamaki wi guku thi no tutiraingira thiini waguo uria tureka ni kurangiriria turangagiriria thi gikana ndurauga ni turakwama ta tuthomere iyo ibuku ria Luka ni hodi ati nake urio ni Afarisai uthamaki wa Ngai ugoka akimacokeria akiuga atiri uthamaki wa Ngai ndukaga na undu uria ungioneka mukirorereria ningi andu matikoiga atiri tarorai haha kana rorai haria tondu riri uthamaki wa Ngai wi thiini wanyu koguo uthamaki twinaguo ni kurega turegaga niki tondu uthamaki wa Ngai niki uthamaki wa Ngai ni Jesu ti oga na Jesu uthamaki wa Ngai ni Jesu na ni gwika uria endete toria gwika guku uria iguru o toria yani gwika guku thi o toria wika guku iguru ucio niguo uthamaki wa Ngai hindi ria andu marathika na ni kiugo gia Gikuyu uthamaki wa Ngai koguo ni Ngai urathamaka kuga ni Ngai urathamaka ni kuga atia ati o mundu ni areka uria Ngai athanite uguo ni kuga ni Ngai urathamaka ni kuga already tungikorwo tugika uguo tuthamaki-ini wa Ngai already koguo andu matige gweterera uthamaki uria ati wa guka uguo ati bububu ati ta kinyumba giikurukite
kinyumba kia ihiga already twina uthamaki ni kurangiria turangiriirie thi no already twina Jesu guku thi na andu maurangiririe ni undu wa mitugo yao kurega watho nikuo gutumite tukorwo turangiriirie uthamaki ndagika-ini ino niguo na twina ndagika turorete ithaa rimwe na nuthu niguo na ndikwenda tunyitithanie ati ndereti ino na ingi aca no nyende no ongerere undu tucoke tondu uthamaki tukiri naguo etiho turauga uguo uthamaki twi naguo Jesu twi nake guku thi ni twa confirm wega Jesu guku thi gugathie atia nigetha gucokete gugathie atia nigetha gukorwo gutari uthamaki-ini na haha niho turoka tuke na ndereti ya gutaura kuguririo 10 na imwe tondu hau niho riu uthamaki urangiriirio andu magakorwo magiciria ati ni andu eri magakorwo magiuka ni tuguka twerethere niki kirathie kuguririo 11 uhoro wigie aireri ni acio nigetha tuke twere na iyo niyo gukorwo ikierethera uthamaki wa Ngai wi guku twi naguo tukaurangiriria tondu na Jesu ni aroiga ati ni onire Saitani ikuruka guku thi niguo na no acokire tu no tugithoma tuiguiga ati uhoro wa munene wa guku thi niguo ni tugukana ni tukurora maundu macio mothe na haha hena message iroka Joseph Bing mwihaririei kuona ma ekuhithuka thi na uthamaki wayo wa thingitha ndiratangatha uira wa muraika wa keri ndiratangatha uira wa muraika wa keri uguurio-ini okay koguo ni tuguka na ndereti iyo noguo ena message ingi haha andu ni maregire watho no cio ni uhoro wa ma andu ni kurega maregete ti matiui ni kurega maregete niguo koguo no tukorwo tugitiriha na no tuke na ndereti ingi bado ya kwerethera ni njui no gakorwo andu matinanyita wega hau ha uhoro ucio ati kiugo kiagirwo iguru nigetha giuge kiarirwo uthamaki-ini tuke twerethere ucio no kimandiko ona haria Maraki 3 tondu ucio niwe andu meriragiria ucio ti andu moragiriria ucio riu niwe andu meriragiria ucio wagira kiugo ucio wagira uthamaki na andu matikariganirwo uthamaki ti wa Jesu uthamaki ni Jesu Jesu ti mugi Jesu niwe ugi Jesu ti muitiririe maguta Jesu ti Kristo Jesu ti Mesia Jesu niwe maguta maria matuma mundu etwe Mesia tondu kuga Kristo kana kuga Mesia ni kuga muitirie maguta Jesu ti muitirie maguta Jesu we mwenyewe niwe maguta andu manyite wega na ucio wa guthie kugira Jesu kana ucio wa kuoya Jesu iguru ucio niwe muitirie maguta kana ucio rerwo ati ekirwo kiugo kanua-ini gake ucio niwe muitirie maguta no Jesu we mwenyewe niwe kiugo niguo riu na riria atokite guku thi no riria ari guku thi etagwo gaturume na ndirikanie andu atiriri hindi iria kiugo athaga thi yothe no egaturume okaga kuri andu aria mena kiugo
ta teterithia ũhoro ũcio mũrũ wa Njenga. Wa mbere ona andũ nĩ makoragwo metĩkĩrĩte ũhoro ũcio Russo, nĩ makoragwo metĩkĩrĩte bito nĩ moigaga atĩ Isiraeli nĩo maheirwo mawatho ma magongona, mawatho mothe ma gũita thakame nĩgetha kũgĩe na ũhoro wa kũhoroherio kana gũtherio mahetwo Isiraeli. Nĩguo. Ũguo Gatũrũme agĩũka igongona ndangĩũka kwĩ mũndũ ũngĩ tiga wa nyũmba ya Isiraeli. Nĩguo. Tondũ mũndũ ũtarĩ na watho ndangĩhoroherio. Nĩguo. Ũhorohagĩrio. Ta rĩu Russo ũngĩkorwo wĩna thirĩ wakwa na nĩ ũrakana atĩ ndigũkombithĩtie rĩ, no ngũrekere. Ai Ngũrekera. Ai rĩkĩ tũrakĩarĩrĩria. Nĩ ũrauga ndigũkombithĩtie. Ai. Hau ona hatakĩna gĩa kwarĩrĩria. Ndagwĩkia ũrĩa njĩkaga mũndũ ũregete na indo ciakwa. Ngĩria hinya kĩũre. Abothiĩ wĩkaga atĩa andũ? Abothiĩ twarĩrĩria hau atĩa wĩkaga andũ atĩa? Mũndũ tutigenda hau tondũ nĩ andũ aingĩ maregete na indo ciakwa na nditindanagĩrĩra nao. Ingĩanjia kũmeciria ũhoro wao no ũritũhe. Rĩu ũhoro wa Gatũrũme rĩ, ndũngĩhoroherio ũtambĩte kũmenya nĩ wĩhĩtie, no getĩkĩra nĩ wĩhĩtie, na ndũngĩmenya nĩ wĩhĩtie ũtarĩ na watho. Na ndũngĩcirithio cira ũtarĩ mũhe watho. Na ndũngĩhoroherio ũtetĩkĩrĩte, haiya haha nĩ nyunĩte watho ũyũ haha nĩ ndĩrekĩte no nyende gũthondeka ndikaneke o rĩngĩ. No nginya wambe wĩtĩkĩre. Ũguo nĩ wambe wĩtĩkĩre. Ũthi he ũrĩa ũrahorohanĩrio mwĩre atĩrĩ ũyũ nĩ ndona maathani maku thũkĩtie mothe no rĩu rĩ ndikwenda gũikara ũguo ndĩraikaraga rĩngĩ, no nyende gũikaraga ndĩ mũtheru. Akwĩre mũndũ agĩũka gũtonya haha rĩ, atonyaga nĩ ũndũ wa kĩna na kĩna. Na nĩ horerwo atĩ atonyaga nĩ ũndũ wa mwĩrĩ na thakame. Na tondũ nĩ wonete mwĩrĩ rĩ, ĩno thakame. Tondũ nĩ wonete mwĩrĩ ĩno thakame. Tondũ mwĩrĩ nĩguo ũrona mbere, thakame ũkaneo. Rĩu angĩkorwo we uga nginya mwĩrĩ ndũkwenda rĩ, thakame ũkũrutĩrwo kũ? Na ngiuga mwĩrĩ ndĩrauga atĩ mwĩrĩ nĩ watho, thakame nĩ injiri, mwĩrĩ nĩ watho physical, nĩ ũhoro ũrĩa physical, thakame nĩ injiri. Ũguo ũngĩrega watho ũrĩa physical, injiri ũkũmĩonera ha? Ũguo ndũngĩhoroherio wĩ nja ya watho. Ũguo Gatũrũme ti wa andũ othe, onake mũnene nĩ arauga mũtigai gũtonya kwa ndũrĩrĩ, aca. Gatũrũme tondũ nĩ aroka na maũndũ maingĩ nginya nĩ aroka gĩtumumu gĩcoke kuona rĩ, yagĩkorwo mũndũ ũrĩa oimĩtwo maitho, tondũ angĩheo maitho nĩ gĩtharia, angĩcoka aheo maitho na ndũnamwamba kũmũhe mwĩrĩ amenye ũtharia ti mwĩtĩkĩrĩku rĩ, mũndũ ũrĩa ndararĩ moko tondũ nĩ mũragani ũcoke ũmũhe moko tondũ injiri nĩ ĩroka gwĩka ũguo rĩ, ũngĩcoka gũikare atĩa? Nĩ ekũraga. Ona nĩ wekwanjia nawe, ekwanjia nawe. He ũndũ ũkwenda andũ manyite, kuga mũrũ wa Ngai aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo ti kuga atĩ aikarĩte hau ahũrĩte seti, nĩ kuga nĩwe ũrutaga mawĩra mothe ma Ngai. Au akũra seti nĩo aranjaka tondũ wa niĩ. Yona message hiyo yahurite seti na wale tunafikiria ako mahali kwa kiti amekaa huko juu. Russo tereke twambe tuhingire hau we. Timathombe kũguũrĩrio. Andũ methambe gũtanathũka kũguũrĩrio 15. Nĩguo. Na matanethamba mũndũ akamba akamenya gĩko nĩkĩ.
ĩĩ tondũ Nĩgetha nginya ũgĩthire gwĩthamba kuona kũrethambwo na maathani ti mwathani. nĩguo. Gwĩthambagwo na maathani. Nĩguo. Mm. Nĩ sawa rĩu ĩ Ĩĩ. uga ũhoro Ũhoro. kĩrĩ andũ kwahĩri. Kwaheri. Okay. Kiugo gĩa gũtiga. Thayũ thayũ. Arĩa othe metĩkĩrĩte gwathĩka maamũkĩre irathimo iria ciumanaga na wathĩki, nao arĩa matamenyete gwathĩka nĩkĩ, tuĩriai mũmenye nĩgetha mwĩgwatagĩre irathimo icio, na inyuĩ arĩa mũmenyete mũkarega, kĩrumi kĩrĩa kiumanaga na ũhoro ũcio no kĩrĩmũkinyĩra, mwende kana mũtiende. Thayũ thayũ. Kaĩ na ũru. Ndĩ na ũru. Andũ thĩinĩ wa ũhoro wa mĩtaratara ya watho, andũ matigeciria no mahake Ngai, kana no makorwo mena ũndũ ta ũcio. Mũndũ abatiĩ gwathĩka nĩgetha wone irathimo, ti gwĩka ũndũ, ti kũruta igongona. Ona igongona rĩrutagwo after rĩu nĩ wahona. Ririkanai mũndũ ũgwĩtwo Naamani ambire gũthiĩ ona athire kwĩikia, ethire eikie rũĩ maita 7 etobokie, no ti igongona ambĩte atĩ kũruta atĩ no he ũndũ endaga gwĩka, endaga gũtiga indo. Ainũke mwega. No erigwo atĩrĩ aheirwo mĩtaratara ya watho, o ta ũrĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Alawii kwerĩrwo atĩ mũndũ akagererio ndutura igũrũ rĩake maita 7. Nĩ ũrĩ wathoma hau? Noguo nĩguo ũndũ ũcio noguo wahũthĩkire, akĩrwo athiĩ getubĩkie rũĩ maita 7. Koguo mũnabii ũcio ti atĩ nĩ maũndũ make akoragwo namo, nĩ watho ahũthĩrire. Koguo nĩ twathĩkĩre watho tũkorwo tũkĩhona maũndũ mothe mangĩkorwo magĩtũgia. Ndĩmwĩre thayũ thayũ, mũtigwo na thayũ, thayũ ũrĩa umanaga na watho wa Ngai, ũrĩa umanaga na maathani ma Ngai. Mũtigwo thayũ. Nderetinĩ ĩngĩ nĩ tũroka na video ĩno ĩ haha ĩ, mũcĩre acio angĩ ũtũteithie gũkinyia ũhoro ũcio hau hangĩ. Nĩ ngatho. Thayũ thayũ na mũkĩrathimwo mwathĩka. Thayũ thayũ. Thayũ thayũ.